kuri mweri kenda kana mweri wa kenda mwaka wa 2017 ngari ya mundu umwe very prominent niyonekire haha bypass ya ino ya Ruiru ya Kamakis. Ngari yake ikuoneka hau na upon investigation ona thimu yake noho yahoreire na gya kumakania ni ati kuma hindi iyo ngari yonekire hau na kuma hindi iyo thimu yahorire mundu uyu ndari onekana nginya muthenya wa umuthi na it's still a mystery until today. Haya ngigucoke thutha kana event iria ciahanikite nigetha ngari ino yuke kuoneka bypass ri aumite mucie Kasarani Mwiki aikaraga Mwiki na hindi no ri ekwirwo mamu wao ni murwaru tondu mamu wao ikaraga Gatanga, so ekwirwo mamu wao ni murwaru akoya ngari ya murata wake akigirwo ni murata wake moke mathi na ngari ino Gatanga mathi makoe mamutware thibitari but gatagati ga kuma Mwiki ni magerire Kahawa West na makiria nyama choma mari nyama choma ri niyo ngari igucoka kuoneka abandoned haha bypass ya murato cio wake na wiakagwo gugacoka after 2 days ngari iria ikarekererio na mwene gakireha cash bill kanini borithi nene ya Ruiru ndohoro cio ugithirira hau. Mbaitha ici ri ni njuni ramenya no ndiraririria one comedian wa huko Mount Kenya etagwo Kianangi. Aciritwo mwaka wa 1976 na Kianangi ari mundu wari na bidii muno ni anaiguikaga nginya akiuga ati we egwika undu o the ciana ciake itikanarie thina even if it's milking a lion ona ikone ku kama muruthi ngetha ciana ciake itikanarie thina na ni agiukire Nairobi otana kiari agi akinyire form 2 oka Nairobi akembereria kuhaso akembereria street comedy na rino mekunyitana na one Macani Mansoro Papa na magika comedy nyingi muno na ni mwaciruragira na ni muciendete but questions still linger. Ciuria ni ciuragio muno na maybe to shed some light uria maundu maya mahanikire na nginya haria makinyite muthenya wa umuthi nikio ndakurehera video ino. Here are 10 things haha na maundu 10 utoe ma mundu wetagwo Kianangi na tugithi kurikiriria ri nigukorwo nginya tukirora nginya haria thutha wa ngari yake kuoneka bypass uria cira wathire na mbere na hihi uria nginya andu aria maturagia cira ucio ri maugire na uria nginya mutumia wake augire. Thutha wa gwika street comedy ni gwakinyire handu akiigua hihi comedy iria citirathie wega na egwika atia eguthi atigane na his counterpart Macani Mansoro Papa na akiambiriria guthondeka production ciake na iria acokire aciike kare ni gwokire icio ya piracy akieherio game-ini ri thutha ucio ni agucoka riu akonekaga kuria River Road atherete muno na hindi augaga arutaga wira Kenyatta National Hospital na gutiamenyekaga ni wira uriku we arutaga no ni augaga ati he's a medic na gutuika medic ri ni ngurigone na njira iriku no mutumia wake thutha ucio ni acokire agiproduce iratathi iria rironagia ahetwo wira wa guthondeka to skit to create health awareness. Remember this guy is an actor uone hetwo wira wa guthondeka to script tu na kana to short to mithako to nini to guthondeka awareness. Nikurerikana ati ni lieutenant guku Nairobi kuria Kasarani nyumbere ari haga ciringi 15,000 na maisha make ni mathite ugo makambia gucenjia tondu ni gwika nginya akira atake River Road ati budget yake ya mweri ikoragwo ciringi 15,000 kuri mwaka wa 2016 kurerikana ati Kianangi ni akorirwo agicenjia his circle of friends agicenjia arata riu ni ambire gutiga kuonekana na artist na aini na comedians akiambia kuonekanaga muno na andu aria mendagia ngari. That is according to one report by Nation. Na ni kwerekanaga ena ndugu kana urata wa hakuhi muno with one prominent politician kuma Kiambu County. Thutha ucio ri ndirio ru mwaka-ini wa 2017 September otugu kwirite akorwa kiuma gwake agithie athia gutwara mamu wa mucie na ngari yake yacokire kuoneka haria bypass. After 2 days ngari ni yarekereirio na kesi iyo bado ikoragwo under missing person report borithi-ini ya Ruiru police station na andu aingi ni mekwagira kana giki ni mekwagira ati this is an unsolved murder, you know, kwa makiga ati giki ni gikuo gitari
gĩtarĩ solved, no nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ macio in a few. Mwaka-inĩ wa last year mutumia wa Kianangi nĩ gũkorwo akĩaranĩria na one of the popular magazines, na ĩkorwo akiuga atĩ ona mami wa Kianangi nĩ arĩkirie gũkua thutha wa stress cia kũrĩa mwana wake athire, na ona baba wao nĩ mũrwaru kwa ihinda rĩu. Na maybe to shed some light, andũ nĩ mendaga kũria atĩrĩrĩ, kana andũ aingĩ nĩ makorwo makĩ-accuse ũrĩa marutaga wĩra na Kianangi gũthondeka comedy cia mbere, akiuga atĩ hihi nĩ atekire itemi ũndũ ũrĩa akanire, na kũringana na statement augire atĩrĩrĩ, it is true that we had deferred in 3 years to his disappearance. We had legally parted ways and we were individually doing independent productions. There was absolutely no bad blood between us and he remained my friend. I would have zero reasons to wish him any bad tidings, and his disappearance also affects me. Ucio nĩ mũndũ gwĩtwo Macani augire atĩ o mĩaka ĩtatũ nĩ matiganĩte, na matigana rĩ mũndũ ekaga productions ciake independently, na matiganire legally nĩ kuga atĩ nĩ matiganire na njĩra nginya cia involve lawyer, you know. Na tukĩrĩ hau rĩ, nĩ kũrerĩkana kũrĩ ona brother ya mũndũ gwĩtwo Kianangi wathire Somalia mwaka-inĩ wa 2014, and according to rumors nĩ gũtuĩkaga atĩ nĩ athire na agĩtuĩka radicalized, na nĩ mũkĩe Somalia nĩ gĩkundi kĩrĩa gĩkoragwo kuo nĩ kĩa Al-Shabaab, na acoka bũrũri-inĩ rĩ onake atuĩkire abducted, oirwo Isiri, na onake ndarĩonekana nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Officer ũrĩa warĩ na kesi ĩno rĩ ya kana officer ũrĩa wakorirwo akĩarĩrio nĩ magazine ĩno rĩ orio ndeto ici rĩ augire atĩ mũndũ gwĩtwo Kianangi he was a double agent, atĩ as much as nĩ athondekaga comedy na skit ciake nĩ anyitanĩte na ikundi cia andũ matarĩ ega gũkũ bypass, na iria ciĩkaga ciĩko itarĩ njega. Agĩthiĩ na mbere nĩ akorirwo akiuga atĩ angĩathire na mbere gũconcentrate na comedy yake thaa ici angĩrarĩa gatheri gake ekeneire. Iyo yarĩ statement ya mũborithi ũmwe na ũrĩa ũtendire kũgwetwo, na mutumia wake hihi akĩdispute statement iyo na akiuga atĩ ona nĩ mũngĩatũnengerire mwĩrĩ tũthike, mwamũmĩkire disappear nĩkĩ, you know. Nĩ akorirwo akiuga atĩ ona kaba mũngĩatũneire mwĩrĩ twĩthikire nĩgetha tukorwo na peace of heart, na tukorwo tukiuga atĩ mwana witũ nĩ ahurũkire na ndarĩ ho na twĩthikire na tũrĩkie ũhoro ũcio. And up until today Kianangi death remains a mystery. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ wĩyumĩrĩtie kuma hĩndĩ ĩyo. Is it disappearance? Ni disappearance kana ni death? Ni disappearance. Kũũragwo gwake nginya mũthenya wa ũmũthĩ, it is still a mystery. Na rũgano rwitũ rwathirire hau mũthenya wa ũmũthĩ, kũngĩkeyumĩria ũndũ ngacoka haha thiĩ na mbere gwĩkwĩra ũrĩa gũikarĩte. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ. Until the next time, bye bye. Nawapenda sana.